rikorwo ritirona wega ni undu hi wa maundu mangi correct na ki na miwani na kana ringi ritho riu no rikorwo rina thina no tuwitaga keratoconus cornea yake igakorwo ni njeke makiria ya uria yagirirwo handu ha gwikara na shape njega gukona ni itungite uguo igathondeka kindu ta cone angikorwo mwana ucio ndarona wega ritho riu rimwe ni wega kwamba kumenya ni ki gitumi ni undu ngi correctwo no correctwo na miwani akikorwo ni keratoconus ri thiku ici ni rekwo nginya LASIK na igacoka igakorwo iri njega kana hihi no akorwo ringi hena thina ungi uratuma mundu ndakae kuona wega ni twagirirwo ni kurora hatigakorwo hena gathina na haria na ingira mwene mwana ucio atiriri kaba tengerete ndagaikare tondu kuira nguraro ni kuimbirwo na tutikwera tu aimbirwo ni arehe mwana ucio twambe turore ritho riu marira murarega kuona ni undu wake. Wow. Haya, hai Wambo and daktari, my son orire maitho ni kunywa ethanol. Nowadays nero na hanini no na tumithia twa maitho tondu ni twatigite guthie thibitari no ni twanjiririe kliniki ringi. Oh yeah. Kana no twanjiririe kliniki ringi, maybe the question he. Ndari kuo riria kuria mai mahiu andu aitu aingi morire maitho ni undu wa kunywa njohi ya muthemba fulani ndirauga njohi ni njega na ndirera andu matikanywe na ndiramera manywe no njohi ni kaba kunywa okorwo ni unginya unywe unywe ria ina wigiririki kwina njohi ingi irathondekwo igakorwo ringi okorwo ni ta ethano igakorwo iguru muno na yakorwo iguru muno kiwango kiritagirire ri mundu anywa ni thia kunyitana na igathukia nerves tondu ni thia kunyitana na indo imwe ithondekete nerves na mundu ucio angiura maitho ni undu wa ethano rimwe mikiheo ya kana muki ucio wa optic nerve ni waga gucoka kawaida na mundu ucio ringi no ore maitho kaimana kana no Ngai no amuiguire tha acoke hanini angikorwo ni ikarite kahinda karaya na ndarona wega rimwe no yage gucoka ndikwenda gukwira ndingicoka no chances ni limited uguo andu aria maranyua haha ni kureka ndimatare tu ndimere atiriri please yokorwo no nginya unywe tondu witu na fatana maitho macio maku nyua njohi iria ina wigiririki ndukae guthie kurunywa njohi cia ibangoro uguo tondu imwe nduramenya ethano kana kiwango kiriku hari standard neria itikitio ni Kenya Bureau of Standard no igikorwo ndiroretwo wega no iguthukie na to maitho tu ona no itume nginya ote muoyo waku na nginya no itume uri ureciria please ugu ingiuga kana gaka kana mwana uyu ri ni atwarwo athie arorwo ringi turore optic nerve yake ihana atia na ringi hingo niguo tungihota kumwanda advice muno tegiari na kurikaba ni etagwo kuona mbe no na yo mundu akiona mbere makiuraga maitho thi you know tondu mundu ucio rathondeka njohi na njohi ni rumagwo maita maingi ndari thana mundu and actually ugikiaga becari na utire mundu wa kirabu gikwira kombat ni ukariha rucio iyo niyo njira ria njega tungigeria gukwira atiro na njohi icio ciagirire ri hatire njega at the end of the day no taradiro ni ari ndugu na mundu waga beca no wehere unaenda ugathie guthie ngwatanira ni nake ni beca exactly so hai Wambo, naitwa Magi kutoka Kiambu, niko na mtoto wa 1 month na nusu anatoa vitu za white kwa macho, kumpeleka hosini kapewa dawa ya kumweka inaitwa metacycline na hazijaisha bado, nitafanyaje? Arali horo wa matongo matongo ni mahali matongo moru na ni hali matongo mega agikorwo ni sticky yellow discharge wekana gataninite that days can within 1 month kana kaukagirwo ni gutwarwo thibitari ihenya ni undu wa murimo twaritie horo wa ophthalmia neonatorum na no utume mundu ore maitho no angikorwo ni matongo mangi ma kawaida no ikorwo ringi ni bacteria tu ya kawaida na kuguo riagirirwo ni gwikari akorwo ni athiite thibitari na matire marathira ni acokie mwana okuo ringi amwire atiriri mwana uyu nituramuhete dawa ino na ndere araigua wega niguo marore mamenye niki no ni wega ono gikaga uguo uka make sure mwana maitho macio make ni matheru wega. Okay. Jicho langu limefura upande wa juu na kusikia kama iko na kitu inatembea ndani. Shida ni nini daktari? Good. Kuigua ta kwina kindu kirathie ritho na hatiri ona waroro hatiri
no ikorwo nĩ ndariri ya allergic reaction. Ukaigua ta kwĩna kĩndũ na gũtirĩ, ukaigua ta kwenda gwĩthũa na gũtirĩ, na ona wethũa ukaigua karuta kau ũguo. Number 2 nĩ atwĩra ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, kũimba ritho. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Kũigua ta kwĩna kĩndũ na kũimba haha igũrũ nĩ tofauti. Kũimba haha igũrũ wĩimbo no ũkorwo nĩ wa kawaida, kana wĩimbo ũcio no ũkorwo nĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga chalazion. Angĩkorwo gacĩra karĩa kamwe karĩa karehaga tũmaguta kuma mebonium gland kũrehe ritho nĩ kahingĩku rĩ, nĩ kaimbaga. Accumulation ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ hau. Angĩkorwo nĩ kahingĩku gacĩra kau na kaimba rĩ, tũgetaga chalazion, kau nĩ kahingũkaga gegaika. Na dalili ciako nĩ kũigua, no kuona atĩ nĩ karaimba, ndũraigua gwĩthũa, ndũraigua ruo, ndũraigua atĩa, na nĩ gaikarĩte, nĩ gathiaga gakehingũra keika. Tũmĩre warm compression, gwĩkĩra gatambaya kahehu maĩ-inĩ akaigĩrĩra. No angĩkorwo nĩ kawĩimbo goka oro rĩmwe within 2-3 days, nĩ karatura, nĩ kaimbu, nĩ gatune, kau tũgetaga stye. Nĩ twagĩrĩirwo rĩ, kau tũthiaga tũkahe mũndũ na ndawa na gagathira. No angĩkorwo nĩ kawĩimbo o gothe karamũhe wasiwasi na nĩ gaikaru rĩ, nĩ athiĩ arorwo nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. No nĩ ũndũ wa kũigua ta kwĩna kĩndũ rĩ, amba wĩthambe na maĩ mahehu na ũreke maĩ macio matonye ritho thĩiniĩ. Kwarema rĩ, hingo nĩguo ngĩ-seek medical advice. Nĩkĩ hihi kĩratũma njigue maitho makwa matarĩ na hinya na ndona ũtheri ngaigua kũgũa? Ndagĩtarĩ, please. Handũ hau rĩ, nĩ kwenda kũrorwo kũigua kũgũa. Kĩũria kĩu no tũremwo nĩ gũcokia wega haha, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ ũraigua kũgũa rĩ na ndũrona wega rĩ, no twĩyũrie kana hena thĩna ũngĩ. Tondũ nĩ harĩ mathĩna maingĩ mũno mangĩcũngĩrĩria kwaga kũigua, kwaga hinya, gũtũgũga, kũgũa na kũigua ũtarĩ na hinya. Na tondũ thaa ici tũtirĩ na background information, tũtingĩhota gũcokia kĩũria kĩu wega. I get you. Thank you. That's a wise doctor for you. I get you. Rũhuho rwa nduthi ũgĩtwarithia kana ũkuĩtwo nĩ nduthi rĩ, no rũrehe kũra kwa maitho Kawangu kuma mwena wa Kieni Nyĩrĩ. Thengio, ũcio nĩ mwanake mwega, ũcio nĩ mũndũ ũracaria, na tũrenda andũ marathiĩ gũcaria magetũma. Na ithuothe especially andũ arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ nĩ tũratũmĩra nduthi mũno, na nĩ njĩra njega mũno ya gũtũma tũkinye wĩra-inĩ kana harĩa tũrathiĩ gũcaria na mĩtũkĩ. Ndiũĩ tũkuga atĩa Wambui, nĩ ndĩrathiĩte Rwanda kahinda kanini kĩndũ ciumia igĩrĩ, na nĩ harĩ kaũndũ karangenirie na ũtwarithia wa nduthi kũrĩa. No nginya we ũratwara nduthi wĩkĩre helmet, no nginya we ũrakuo nĩ nduthi wĩkĩre helmet, na gũtirĩ mũndũ gakĩria mũndũ ũngĩ mũkuo mũrĩ erĩ. Mũndũ wothe ũrakuo nĩ nduthi rĩ, tafadhali ĩkĩra helmet yaku, na wekĩra rĩ, gũithia gĩcicio gĩkĩ kĩa helmet gĩkũgirĩrĩrie. Rĩrĩa ũrakuo nĩ nduthi ũracemania na tũtomba, ũgacemania na rũkũngũ, ũgacemania na tũnyamũ tũingĩ mũno twĩ rĩera-inĩ, ona pollen, na tuothe tũroka tũtonyete maitho maku. Na wona twatonya maitho maku rĩ, angĩkorwo nĩ nding'o ĩgĩkũgũtha na hinya rĩ, ritho rĩu no rĩũre, kana no rĩrware, kana no rĩgĩe kĩronda. No wakuo ũguo tondũ nĩ wacemania na tũrũkũngũ na tũrũhuho na tũnyamũ tuothe twĩ rĩera-inĩ rĩ, no ũgĩe na kĩndũ gĩa kũigua ta ũkwenda gwĩthũa, kũigua ta kwĩna mahuti, nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ tũra-react na maitho maku. Wakuo nĩ nduthi na nĩwĩkĩrĩte indo icio cia kwĩgirĩrĩria rĩ, maithori maku maroka makuĩtwo nĩ rũhuho rũu matindĩkĩtwo mathiĩte, ũguo ritho rĩaku rĩgatuĩka dry. Ũguo no ũigue dalili icio ciothe cia kũigua ta kwĩna mahuti, kũigua ta ũkwenda gwĩthũa, ritho gũtunĩha, gũita maithori, na nĩ ũndũ maithori macio nĩ makuo meherio, ũguo ritho rĩaku ti rĩigũ nĩ rĩũmũ. Kĩu no gĩtũme maũndũ macio mothe mekĩke. Tageria na gwĩka atĩrĩrĩ, hingo ciothe wahaica nduthi-inĩ, ĩkĩra helmet na ũgũithie kĩ, na ũgũithie gĩcicio kĩu. Na akorwo ti ũguo rĩ, make sure nĩ wekĩra protective glasses, ta sun glasses cia gũkava wega. Hingo ĩngĩ tũgĩũka ũgatwĩra kana nĩ waiguire wega kana waiguire atĩa. Wow, thank you Dr. Kibe. So gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcoka twĩna ciũria nyingĩ makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia ona tuokorwo rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini, ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Ni ndire mutumia waku ati waumire kwa nyũndũ wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ umenye korwo nĩ endaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Arahuko canjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aithiaga gũkũgoca nĩngĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa.
Welcome back. Gicunjĩ gĩa kerĩ ũmũthĩ hita rĩngĩ no ũrigwo nĩ atĩ tũracokia ciũria na nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mahinda rĩrĩa tũkoragwo hita rĩngĩ topic nĩ atuĩka extensive koguo tũtigĩaga kahinda ga gũcokia ciũria nyingĩ torĩa kwahoteka nĩkĩo tuoyaga mũthenya ta ũmũthĩ ũgakorwo ũmũthĩ nĩ wa ngũ na kĩ nĩ wa ngũ githĩ tiguo na njoherera atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ni kujibu maswali ya mwananchi na kulingana na vile unauliza na twina Dr. Patrick Ibe kuma ya Kijabi Mission Hospital ndagĩtarĩ wa maitho ndũmwe na gũthĩnja maitho na ona nginyagia nĩ ũnjire nĩ ũthomithagia tucoke tuke haha kĩũria namba 11 ndathire thibitarĩ imwe famous ngĩoparetwo ritho rĩa right ndagĩtarĩ rĩ akĩndinia optic nerve na ritho rĩu rĩkĩũra and I became blind completely torie ndagĩtarĩ ingĩka atĩa kana is it reversible? Ndingĩhota gũcokia kĩũria kĩu wa mbui no rĩa kĩarehwo nĩ ũndũ optic nerve optic nerve ndĩrĩ ritho-inĩ optic nerve na rĩrĩa tũrarora ritho rĩ tuonaga the head of the optic nerve optic nerve yumĩte na kũrĩa hakiri-inĩ ĩgoka ĩgereire ĩgoka ĩkaumĩra ritho nĩguo yoe ndũmĩrĩri ũguo nĩ haha tũramĩona haha the head toguo rĩu ũrandora ũranyona haha ndũngĩtinia optic nerve na hau ũguo ũyũ no ĩthire gwĩkwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkaga neurosurgery ũrĩa ũthĩnjaga mũtwe tondũ optic nerve nĩ ta rũhĩ rwa kagũroretio ũguo ũrona haha optic nerve ĩna gũkũ ũguo gũtinio optic nerve ĩyo no mũndũ akorirwo areka neurosurgery no gũkorwo rĩngĩ hena kĩndũ rĩngĩ atanyitire wega na mũndũ ta ũcio nĩ ingiuga nĩ wega angĩũka kana athiĩ thibitarĩ nĩguo atarĩrio wega nĩ kĩĩ gĩekirwo to no ũkorwo nĩ thĩna wĩ optic nerve nĩ ha the head of the optic nerve no ti atĩ nĩ optic nerve yatinirio. Good. Tũgũthiĩ kĩũria number 13 tondũ number 12 nĩ kĩnyitanĩte na ciũria tũcoketie hau kabere. Hi Wambo, please mama kuna diabetes na aliambiwa achinjwe macho ati amebakisha 20% apotee macho. Mnawezaje jaribu na yeye na pengine mnaweza muadvise aje? Good. Tutiendaga kugeria twendaga gwĩka na tutajaribu na yeye nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ritho ti rĩa gũthakwo narĩo no ũthakwo narĩo rĩũrĩ. Diabetic cukari nĩ ũthũkagia ritho na nĩ ũthũkagia ritho na kũrĩa thĩinĩ na no ũthũkie ritho kaimana na njĩra nyingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ arĩ na njĩra ĩriũkĩte nĩ ũndũ wa cukari no ĩrutwo na thĩnjwo na one wega o ũrĩa onaga. No angĩkorwo na kũrĩa thutha rĩa iria cia mũico cia thutha piũ ĩtagwo retina nĩ irathiĩ kũrekania mũndũ ũcio no age kuona na angĩaga gũthondekwo ritho rĩu no rĩũre piũ na mũthondekere nĩ tofauti rĩngĩ erirwo nĩ egũthĩnjwo rĩngĩ gũcokia retina icio retina ĩyo nyitane wega kana erirwo nĩ egũcinwo kana nĩ kũheo ndawa maũndũ ta macio ũguo. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa cukari ndingĩenda aikare ona ate marĩgu athiĩ na ihenya mũndũ ndagate marĩgu nĩguo rĩrorwo tondũ cukari diabetic no ũthũkie ritho na twĩra atigĩtie 20%. Kĩrĩa kĩratũma atigie 20% rĩ hihi nĩ cukari na kũrĩa nĩ kũrekarĩtie kana nĩ njereri ingĩmwĩra ndakae gũikara nĩ athiĩ na ihenya mũno arorwo no na mũndũ wĩna cukari rĩ nĩ athĩnjagwo ritho rĩake kana mũndũ handũ hothe provided cukari wake nĩ watuĩka controlled wega. Okay. Thank you. Rĩu nginya wathomithia mũndũ ũngĩona ũtakiuma hakuhĩ na ũhoro wĩgiĩ diabetic eye. Aha. Hi Daktari, my eyes have white ring around a big black part. Is it a disease? Thank you. Kĩũria kĩu ona kĩu nĩ kĩega mũno. Ũngĩrora ritho na amwe nĩ mahĩtanagia makauga atĩ nĩ njereri. Aca. Warora ritho rĩa mũndũ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩirwo. No twakinyia mĩaka ĩngĩ rĩ no wone hena karing gathirũkĩte haha igũrũ. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ no akorwo ena karing. Warora kiuma gĩkĩ ũkona tarĩ karing ke hau ka white. Kana mũndũ wĩna thĩna ta mũrimũ wa cukari angĩ nĩ magĩaga nako. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kwĩ riũa rĩingĩ kana kũmũ rĩ nĩ ũkuona nĩ marĩ karing kau getagwo Anca seneris. Anca seneris ti mũrimũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũra advance na mĩaka nĩ ũndũ no tũrathiĩ tũ graduate na kuoguo rĩ karing kau ka white kaga hau igũrũ rĩ just o kĩũma-inĩ kĩu kĩa black hau ũguo ũkona gathiũrũrũkĩte ũcio
ti thina ndakae kuigua kimaka no agigua ni araigua kimaka ri mwire ambe oke niguo ndimu confirm ndarikia kumurora wega kana athie kwi ndagitari wa maithongi niguo mwire ino ni Anca-Seneris na ndiri na thina we Anca-Seneris Seneris ni kuma kuga senile senile ni kuga migukura ndikwenda gutamuka uguo tondu tutirenda gukura ona wa bwiru ngwenda gukura na ndikwenda gukura ni kwanja konda shokio twendi ndirakwira merira maria mamwe ngoragwo namo kwanja njokio cukuru ndingiariria mundu ona katurwa kau ga prefect ndingikenda ringi nigetha hote ku concentrate na githomo seriously. You know when you're a prefect ni hindi riu ihitaga mundu you are so much alert on other things to ni uri kakurio ni mwarimu deputy senior teacher na the you know so riu ugakoraga rimwe nginya mathomo maku ni matuikaga affected utekume no riu ni hindi ndira realize then it was a priority tondu hena tu irio special twigwika duty you know hena tundu but now it is not a promotion it is not a promotion no ndigakiuge ati ciana iria mwi cukuru mwi prefect muge wambuye twirire ta aca erekio gakinya haku imenyere haku but seriously mundu adiscover later you know so niliambiwa macho yangu iko na shida ya nerves inaweza tibiwa agikorwo ni thina wa nerve ndigukwenda kumenyekana niki gitumite mundu ucio gena thina wa nerve tondu nerve no ithuke ni undu wa indo nyingi hihi ri kwina pressure tondu agikorwo ni pressure yatuika exerted on the optic nerve ni guthuka ni guthondekwo no uthondekwo pressure niguo nerve itiga kwitikae guthuka no ukorwo ringi na kuria thini kwina kindu kihihinyite ni uguthondekwo niguo ningi kiu kiratindika kiherio na nerve yaku ikorwo i sawa oguo nerve no irehwo ni maundu maingi na koguo ri ni agirirwo ni kumenywo ni ki kiratuma nerve yake ithuke no ithondekeke twarikia kumenya niki kirarehe twerie kiu nerve yaku ikorwo i sawa ndio kana nitugucoka hari Anca-Seneris haya hayo wambo salimia Dr. Patrick Kibe naitwa Joel from Muranga shida yangu ni macho yangu haioni mbali na katikati kuna kitu ya white na ya black na kuna kalea kameform ka white then macho ina change inakuwa red na haina uchungu ni kujikuna tu na niko na miaka 18 please ndasaidika aje tafadhali ali uhoro wa white at the center no ria kugite white at the periphery yes so there is icio ni indo tofauti I like that icio ni indo tofauti na mundu wothe wina kanyamu ke white ha center ni agirirwo ni kurorwo na ihenya muno tondu kangikorwo ke ha center karinganite na komo kau kario hau thiini na kamo kau kario hau thiini tugetaga pupil hau niho theri wothe ugeragira uguo kagikorwo koma kau kahwiti kau ke haha mbere ri no gatume mundu ucio agekuona na koguo ri ni kwagirirwo ni kurorwo ni kigitikae kurorwo ni kire gitikae gukorwo ni kirema na agikorwo ni kirema ki handu ta hau uguo ri either no ekwo surgery kiuma kiu keherio koma kau agikorwo ke center na korwo ti uguo ni kuri angi mathie aringi ukona iris ni yatinatini uguo niguo onagire haha so ucio ni mundu utagirirwo ni guikara mucii ona hanini agikorwo kahwaiti ke at the center of the eye ni athio no ni ndagitari wa maitho na mituki aya haha 17 tugakorwo ni kiuria ututhomithagia maita maingi muno ati ona kondorio no ndigicokie no rutondu ni ndagitari tukorio atiriri please assist macho ikiwa dry what is the solution dry eye dry eye kweli wabo ni tumicokerete ha maita maingi na ni twarite nginya itumi cia gutuma mundu akorwo dry na maitho dry na uringi mo advice number 1 ni no agure artificial tears ni ekiraga artificial tears ya gutuma ritho riake rituike lubricated number 2 ni agirirwo ni gwikira sunglasses cia gutinio theri na hacoke hamenyekane niki gwi kahinda kangi turathomete thoro wa thyroid eye disease igiturametaga grave disease na onayo no igwa ni rehaga dry eye agikorwo ni mundu thiathiete na tumiakari no ukorwo composition ya maithori make tumaguta hatiri kiu no gikorwo ni gituma akorwo ni maundu macio no twariti hingo ngikara tugacokia kiuria ni undu wa andu aria marakuo ni nduthi kana maratwara nduthi undu wa gwikira protection niguo ruhuo rutikae gukua maithori macio oguo ri ingira mundu ucio no ekire artificial tears protective glasses agikuo ni nduthi agakorwo ni ekirite helmet na ina gicicio kiu na angiona still no ira persist ri
nĩ athiĩ arorwo. Thank you daktari. Aya wambo sasa na daktari warutwo njereri na nduone wega thutha ũcio rĩ arabu atia? Good. Ucio I can tell ucio nĩ jamaa. Nĩ jamaa ũtirĩ mũtumia ũngĩandĩka ũguo. Ĩyo nĩ jamaa arabu rĩu ugire atia? Nginya makĩenda mũirĩtu arabu rĩu ũraugire atia? Na ndanakũria ũndũ nĩ gũkũria arakwĩrire atĩrĩrĩ ndona wĩ mwega coke atia arabu rĩu ugire atia? Na hatirĩ ũndũ akũrĩtie but Dr. Kibe somebody needs to teach our men kalanguage ga gũtwetha tondũ nĩ mũtwethaga na rĩmwe kĩranjũkũ gĩtareta mũndũ. Nĩ anjĩ arabu atia? Arabu atia rĩu ũraugire atia? Na nĩ rĩa kerĩ tũrona na ndĩraugire atia niĩ ũtarakĩnjĩrĩte nĩ nyenda arafu no menya atumia agĩkwo tũrora kandengerera ciana tondũ nakuo sorry to say responsibility na research yakwa from the Ministry of Homes and the Heritage Ministry of Heritage no ĩrũgamagĩrĩra kĩ social and culture and gender ĩna mũndũ ũgwĩtwo thaa ici rarĩ na Florence whoever ũrĩa warĩ tene gĩũka ĩrathamio ndiũ ĩna thaa ici Kikuyu men twerei kurekia ciana tutire handu twathire tukirwo uri ugathi kuria mundu atia kana atia na ngi ni andu ega muno wona kuria arafu atia na we ni mwega ri itikira tu nĩ twendaga karanguji kangi ritho ria mundu kana gicicio kiria giakwa na kiu giaku gitare na githĩnje ni gikoragwo kina power yakio na riria mundu athie guthinjwo ni twambaga guthima power ya gicicio kiu giake niguo tumenye tugwikira power iriku riria turathie na kuria nja icagiri rimwe tutithimaga mundu ni ekiragwo gicicio na akanjiriria kuona no kigikorwo gitire na power iria yagirire haswari mundu ucio ndekuona wega na koguo mundu ucio korwo ndekuona wega ri no athie na thimo ringi na heo miwani na anjiririe kuona wega no akorwo ringi ndonire wega ni undu ringi njereri ciake ri ciarutirwo ni undu ni hari na gathina kangi angikorwo ni mundu wina njereri na cukari ri na arutwo njereri ri still mundu ucio ni ekuona no ndekuona we uguo itumi ciho nyingi harafu atia thie urorwo ni ki kiratuma wage kuona wega no tukuhe miwani no ni hari gathina kangi ni gacukari no tuthondeke kau harafu atia ni ndacoka tareke tuhinge break ya keri njuri eroreri atiriri mwiroreri especially ya mutumia mugikuyu kana muiritu arika riako gucoka thi mugikuyu you know let me kenjuria airitu miaka twambagiria kuhika twina miaka ki 20 20 is too early ni tene nĩ nyonaga itumia airitu matutumagira haha mena 21 years akĩũria ndagĩtarĩ gynecologist kĩũria akauga pregnant so can we deal with 20s no twari hau ũguo no menye maturity nĩ yacokire thĩ nginya na mwaka mũndũ nĩ aragĩa nda na mĩaka igana ũna na nĩ atuĩka mũtumia ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩa tũmenyerere harĩa tũraria no njuge atĩrĩrĩ tutikwenda kuga ni ha leke tuge ejio so we begin from 24 the gynecological clock of when to bear the children so kuma miaka 24 mundu hitari gĩtĩkĩrĩte kuhikari nginya miaka ũguo gathie 60 kana nginya 80 agikorwo iku ni kuorenjerwo buiri no twire na mutuke honest kana waikarire kuu atĩ tondu ni worio wega ati karanguji ni wareherwo wega kana tumahwa ati kana romance kana tikanda nginya kukira na kĩgũtire bethe ona mutitũgũragĩrwo na kĩ kuria arafu ati ari urakiugirie atia ngutigite ndahariria reke nguteithie wa mbui tigai guthikiriria turugano tu ni kuri andu mathomeire kuria turugano tu na ti athuri ega no ni kuri mundu utari turangwiji tu no ni muthuri mwega muno ugukwenda akurore na akure na ndandaga gwikiria kara ona hatari turangwiji no ni kuri andu mangithomera turangwiji turiko no ndirauga ni turu aca no ndirauga atiri tigakorwo tu ni tu githimo aya nĩ mwakihotanirwo nĩ Dr. Kibe well and good no karuga andũ aitũ na tuheo na tũndũ apart rĩu na ndĩrarehe nyama mũciĩ na nĩ ndĩhĩte mbiru ciothe rĩu thĩna waku nĩ kĩna nginya nĩ ngwakĩire but you see we need you home we need that presence we need kid maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria ngwĩciria macio nĩ ngwaria na Njeri wareke twaranĩrie na madam producer wa mũũ nĩgetha marehe topic teo by the way he bata because tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgathiĩ haraya
Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugethakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cie muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Honorable Njoroge Kururia mubunge wa Gatundu North ni aramenyithia andu ake kuongerereka kwa bursaries na ati akarekereria ceki cia milioni 60 gatano gaka mweri 27 ka mwangi ofisi ya MP thaa 4 cia rucine na iheanitwo tao. Arutwo othe a secondary ciothe cia day marahirwo ciringi 5,000 o murutwo. Arutwo othe a secondary cia boarding marahirwo ciringi 7,000 o murutwo. Arutwo othe a colleges na university marahirwo ciringi 8,000 o murutwo. Arutwo aria special marahirwo ciringi 15,000 o murutwo. Na kou ni kwa gwetagwo kururia Maria tukuhariirie Inoro hwaini. Andu matanyihiri 15 nio marakuire mirurungano-ini ya muthenya wa ira riri magana mangi marahonia nguraro. Family ciaria marakwiriire mirurungano-ini gukinyira kihoto kia endwa hao. Ojoria gukaya ni kuro ni mamilioni ma mbeca hindi ya mirurungano ya muthenya wa ira. So this is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. Borithi kuwa mirurungano ya ira irari na itanya ria kugarura thirikari. Andu aria matharire lea matina bucha kumwe marahingurira na macabi. And by the way, Nick, congratulations in advance because you are a failure. Sure. Get out. We ngoro yakwa ukirituheirwo niki urathinika uguo niki uri thiini wakwa wirigagirire mwathani nigukorwo no uri mugoca owe muhonokia waku riria wina matarania Ngai niwe mwihoko waku na nikio tabarira ya rurumuka o kiumia ikoragwo igikuhe mwihoko gugwikira hinya gukumiriria kuhetukira mahunjio nyimbo cia guthathaiya tutingiriganirwo ni mutukanio mwaki tikungi tiga guku kwa Inoro TV.
gicunjĩ gĩa gatatũ nĩ twacoka na harĩa harabuate mũtirĩ mũratucokeria kana yo aingĩrie na arabuate kana yo hita rĩngĩ no akĩreheirwo tũheo kana kaũndũ there could be a different generation, we never know. So but rĩu ĩrĩa yũĩkaine ya arabuate arĩ wacoka kũingĩra nyũmba nĩguo rora kande ũkona na ndiarorete wega so allergies za macho zinaletangwa na nini Dr. Kibe? Asante. Yeah. Ucio nĩ ũria kĩũria kĩega na ndanoria arabu atĩa no nĩ atũria wega atũria atĩrĩrĩ allergy ĩrehagwo nĩ kĩ? Allergy nĩ kuga atĩ ritho rĩaku nĩ rĩraga kũiguana na kĩndũ fulani kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ. Kĩndũ kĩu no gĩkorwo nĩ rũkũngũ, no gĩkorwo nĩ rũhuho, no gũkorwo nĩ kĩro, no gũkorwo nĩ fumes iria ciothe ciĩ gũkũ rĩera-inĩ, ona nginya mathabuni marĩa tũratũmĩra, ũguo nĩ indo nyingĩ mũno ingĩrehe allergy. Cia kuma na nja ciatonya thĩiniĩ. Na ningĩ no kũrĩ andũ arĩa makoragwo mena allergy ya mwĩrĩ still no ciumana na kũrĩa thĩiniĩ. Na mũndũ wothe wĩna allergy aiguaga dalili ta gwĩthũa, kũigua ta kwĩna mahuti, maitho gũtunĩha, gũita maithori. Na tũngĩka atĩa? Mũndũ ũcio no ethambe na maĩ mahehu na akareka maĩ macio matonye thĩiniĩ. Kwarema rĩ nĩ kũrĩ ndawa mũndũ aheagwo cia mĩthemba tofauti na mũndũ ũcio agakorwo nĩ ekũigua wega na ningĩ no aheagwo protective glasses cia gũtũma mũndũ ũcio kĩrĩa react na maitho make gĩtigatonye thĩiniĩ wa maitho. Okay. Kĩũria number 26 twina Kevin kuma Gatanga anasema nilifanyiwa cross linking for keratoconus. Keratoconus na nikapewa glasses but I'm still struggling. Problem inaweza kuwa ni gani? Asante. Rĩrĩa mũndũ akorwo na keratoconus, thĩna wa keratoconus nĩ kuga cornea yake kana gĩcicio gĩkĩ kĩ haha mbere nĩ weak na nĩ gĩcĩpĩte tarĩ gakũni. Ndiũĩ gakũni tũngĩgeta atĩa na Gĩkũyũ, gaikarĩte ũguo na ũguo rĩtirona wega. Cross linking nĩ njĩra ĩmwe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ aheagwo contact lenses, soft kana hard contact lenses, na ciarema rĩ mũndũ ũcio no athiĩ eko cross linking teo. Nengerema rĩ to nĩ kũrĩ remaga piũrĩ nĩ mathiaga na mbere na magekwo kĩndũ gĩtagwo corneal graft. Corneal graft kana keratoplasty nĩ gũcenjia cornea ĩno yake agekĩrwo cornea ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ. Ti ya mbũri kana yake ũrĩa andũ maugaga ya mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio akagĩra. Ũguo cross linking no ĩrege na ĩngĩrega tũthiaga ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka kĩndũ ta corneal graft. Okay, haya wambaulize daktari kuhusu lazy eye. Lazy eye na Gĩkũyũ nĩ ritho kĩgũta. Lazy eye nĩ kuga atĩrĩrĩ ritho rĩrĩ rĩmwe rĩ rĩtikinyanĩirie ikĩro rĩa rĩrĩ rĩngĩ. Rĩrĩ rĩrona wega, rĩrĩ rĩtirona wega na nĩ rĩanjagĩrĩrio harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa optic nerve ciaku itarĩ irakũra wega. Wona wokĩra okorwo maitho andũ arĩa makoragwo mena ritho rĩrorete mwena na rĩrĩ rĩngĩ rĩrorete straight rĩ ritho rĩrĩ rĩrorete straight rĩngĩ ya gũthondekwo tene nĩ rĩkwaga gũkinyia ikĩro rĩa rĩrĩ rĩngĩ tondũ hakiri nĩ kũigino ritho rĩu atĩ ndakũrora ũguo Wambui handũ harĩ na rĩrĩ rĩrehe mbica ĩyo nyone Wambui ũmwe rĩrĩ rarehe Wambui rĩrĩ rĩkarehe gĩtĩ haha. The brains nĩ kũigino ritho rĩrĩ na rĩa igino rĩgũtũra ũguo maica maku mothe na nĩrĩo tũrĩtaga lazy eye kana amblyopic eye. Ũguo mũndũ wĩna kana kena maitho matarona wega marũngĩrĩirie agĩrĩrwo nĩ gatware gathondekwo na ihenya mũno kũgirĩrĩria rĩtikae gũtuĩka amblyopia kana lazy eye. Aya twina Kevin nimefanyiwa surgery ya ndio ino daktari nĩ rĩkũ C3R no amenyita C3R na bado na struggle kuona vizuri hata baada ya kupewa specs. Shida inaweza kuwa ni gani daktari? No toguo igwa tukiaria uhoro wa cross linking na no uhoro wa cornea na yageria guthondekwo angiona ndarona wega ri agirwo still ni acoke kuri ndagitari ucio wamwikire niguo mangiona ndira improve ri no maona kana ni mamuhe miwani ni gucenjia na ona yale mari then they can go for another
higher surgery. Koguo he bata kurora haya twina kiria kigi kia optic nerve. Brayo kori atiriri kuma Mwea niulizie daktari hata kama inakaa funny question, if mtu for instance akatwe optic nerve anaweza poteza uwezo wa kuona? Optic nerve ado niki? I don't know. Nekejerie optic nerve niki? Ndaigua no wakuma. No wakuma ki Mwea. Mwea. Andå a Mwea nä kå rä kä rä ma kä mwena å yå na kä rä ma kä mwena å yå haha nä må kuru nä guo tå kä re kuma kä rä ma gä kä gå thiä må kä ra å rä a twä kä raga ndaraca atä nä guo å kä oka å tå mä two kuma mwena å goka å gereire hau gakä ra å gathiä mwena å rä a å ngä å kä ra rå cinä å kore ndaraca ä yo nä gå ire nä å ndå nä kurire må no yathiä rä nä å kå hota gå kä ra mwena å rä a ndå ngä hota gå kä ra mwena å yå na rä o ritho rä aku rä gũka hakiri ciaku na haha thutha to nĩyo center ya kuona rĩ he ndaraca ĩyo nĩyo tũmĩtaga optic nerve ũguo ndũmĩrĩri ĩroka ritho ĩkauma ritho ĩkagera ndaraca-inĩ ĩyo ĩgathiĩ na haha hakiri-inĩ ndaraca ĩyo ĩngĩkorwo tuĩkĩte rĩ hakiri itikũnyita ndũmĩrĩri ĩyo yothe ũguo ritho rĩu ũgũkorwo rwĩ gĩtumumu ũguo optic nerve nĩ ndaraca na ĩngĩkorwo ĩndinie kana ĩndinĩku kana ĩthũkĩte kana ĩkagwa hatirĩ message ĩgũkinya ũguo ritho rĩu nĩ gĩtumumu na kwoguo rĩ optic nerve nĩ ndaraca na ndaraca ĩyo rĩ ĩngĩtuĩka ndũngĩona na nĩkĩo kĩratũma tuge atĩrĩrĩ tondũ optic nerve ĩthondeketwo nĩ nyama ciĩtagwo neurons rĩ neurons ingĩkua iticokaga na nĩkĩo kĩratũma mũno twarie ũhoro wa kũgirĩrĩria okorwo mũndũ na cukari okorwo na mũndũ na pressure ya ritho tũgirĩrĩrie nĩguo ndaraca ĩno ndĩkae gũthũka tondũ yathũka ndĩthondekekaga koguo rĩ ĩngĩtuĩka ndũngĩona ndaraca ĩyo ĩngĩgwa ndũngĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa nĩ ũguo na mũndũ ndekũhota gũkorwo agĩka atĩ haya daktari nimekuwa nikifollow keenly mtoto amezaliwa na jicho limeangalia kando, can it be corrected? Can the child have some headache? Asante. Ũngĩkorwo kiugo kĩũria kĩu oria nĩ maitho marĩa makoragwo marorete mwena kengeza na gĩkũyũ tũmetaga congo na korwo matiendaga tũgũtamuka rĩtwa rĩu atĩ warora ũguo kona ritho rĩrĩ rĩrorete na gũkũ nĩ rĩthondekekaga na mwana ũcio ndakae gũikara mũno. I'm not a specialist wa macio no nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wĩho na akoragwo Gĩkũyũ na wona wathiĩ kũrĩ we rĩ wĩra wao nĩ ũcio wa gũthondeka maitho macio makarũngwo nĩguo kana kau gatikae kũgĩa na amblyopia kana lazy eye gatarĩ karakinya atĩ nĩ gakũra atĩ nerve cio itingĩkũra rĩngĩ rĩ gathiĩ gacokio no gacokio na njĩra ya gũthĩnjwo na nĩ kũrĩ angĩ macokagio na njĩra ya kũheo mĩwani. Ndaruga nginya kĩũria number 70 Hai Wambo ngoragwo na njereri maitho merĩ no njũre maitho. Kũra maitho nĩ kuga atĩ ndĩrona mũndũ wothe ũtarona nĩ ũndũ wa njereri ingĩthĩnjwo irutwo hatarĩ thĩna ũngĩ mũndũ ũcio nĩ ekuona na koguo ingĩmwĩra ona ndakae gũikara nĩ athiĩ athĩnjwo na ekwanjĩria gũthĩnjwo ritho rĩrĩ one nĩ arona narĩo acoke rĩrĩ rĩngĩ one nĩ arona narĩo njereri ciate maitho hatarĩ thĩna ũngĩ mathondekwo mũndũ nĩ onaga. Aya 69 I have light sensitivity, I cannot drive at night, what might be the problem, how can I get cured? Ndangĩhota gũtwara ũtukũ angĩkorwo ndonaga ũtukũ ũcio nĩ thĩna twĩtaga night blindness na ekwenda kuonekana. Angĩkorwo nĩ ũndũ wa light sensitivity nĩho wonaga tũkĩhe mũndũ mĩwani ya gũthoma ya gũtinia ũtheri ũrĩa wa kũmũrĩkwo nĩ ngari. Mĩwani nĩ ĩkoragwo na anti glare kana nĩ ĩkoragwo ĩna blue block no kona mũndũ ũcio nĩ arahota gwĩka atĩa nĩ arahota gũtwara angĩkorwo no light sensitivity ũtukũ. No angĩkorwo nĩ gũkorwo atonaga wega rĩ ũtukũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrorwo ndĩkae gũkorwo nĩ thĩna wa night blindness na nĩ ekwenda kuonekana nĩguo kũmenyeka nĩ thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ. Night blindness yũkaga rĩrĩa cells iria ciĩna harĩa thĩinĩ ciĩtagwo cones. Cells iria ciĩtagwo cones nĩ cikoragwo cikĩrora cigĩconcern na ũhoro wa bright light na color vision. Angĩkorwo na icio ingĩ ciĩtagwo rods nĩ cia only dull light. Angĩkorwo itirahota gũcenjania wega rĩ mũndũ ũcio akoragwo rĩngĩ na thĩna na nĩguo ũcio rĩngĩ ũkaga night blindness na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Good. Hai Wambo, mimi macho yangu nikiangalia mwangaza ya stima usiku kwa umbali naonanga taa ikiwa kubwa sana, yani round. Shida yangu ni gani? Good. Nĩ athiĩ no iguire tũkĩaria ũhoro wa halos kana ũhoro wa rainbow. Nĩ athiĩ arorwo
pressure ya maitho make tondu ndiũ nĩ wa mĩaka igana ndanatwĩra o tiga pressure nĩ nyitaga nginya na twana tũnini no ngĩigua kiugo ũguo nĩ mũndũ ũrahota kwĩyarĩria nĩ mũndũ mũgima nĩ ngĩ request mũno na nĩ ngĩenda mũno athiĩ na ndiramenya enako tondu korwo hakuhĩ na harĩa arĩ no ndĩmwĩre rĩngĩ thibitarĩ rĩa ngĩthiĩ arorwo na ahote kwĩrwo no nĩ athiĩ arorwo niguo hatikae gũkorwo hena thĩna ũngĩ wĩ underlying. Okay. Curious 67, please ask the eye doctor what could be the problem of persistent cause of pimples or stress on the inner part of the eyelids. Eyelids also appear swollen all the time even after continuous use of antibiotic eye drops. Shitagwo moxifloxacin. Good. Ndingĩenda kuga mũndũ atũmĩre antibiotic tondu antibiotic nĩ cia kũraga bacteria na kwoguo ĩyo arekĩra hau ũguo dawa ĩyo nĩ antibiotic na ndagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra more than 7 days. Angĩkorwo hena kwĩmbĩrĩra kũrĩa ritho thĩinĩ wa kĩmone nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ athiĩ arorwo ndakae gũkorwo rĩngĩ na allergy. Mũndũ angĩkorwo na severe allergy na kwoguo thĩinĩ nĩ kwĩmbagĩrĩra tũnyamũ tũtwĩtaga gallstones tũnyamũ tũimbĩrĩire na angĩkorwo nĩ tũimbo tũngĩ tũnini rĩ nĩ athiĩ arorwo nĩ tũimbo twa mũthemba ũrĩkũ na ndakambe gwĩkĩra antibiotics. Na twĩna kĩũria kĩngĩ Wambo sasa mũthuri wakwa nĩ athiaga dialysis no auma session yake nĩ aturagwo nĩ maitho mũno nginyagia akaremwo nĩ kwaria dawa nĩ kĩ na nĩ kĩ gĩtũmi rĩu rĩ dialysis tũraria ũhoro wa dialysis ũguo nĩ kuga higo ciake itiraruta wĩra na rĩrĩa higo nĩ kĩ higo ciĩkaga higo ikoragwo cia gũthambia thakame kũruta impurities thĩinĩ wa thakame ikaruta tondu higo nicio cia gũthambia na tondu itiraruta wĩra rĩ ndarahota gũthambia thakame yake wega athiĩ kũrĩa dialysis mekĩrwo ũguo rĩ angĩ nĩ maiguaga me so weak na nĩ ũndũ thakame yake ĩrathiũrũrũka mwĩrĩ wothe rĩngĩ no akorwo rĩngĩ ndarona wega auma kũrĩa ingĩ nĩ macomplainaga ũguo no after a while ukona rĩngĩ nĩ akorwo arĩ mwega ti maitho makoragwo mena thĩna ona hanini aca nĩ ũndũ kĩndũ kĩrĩa ekwo nĩ kĩndũ kĩra nĩ mwĩrĩ wothe to tũraruta gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ thakame-inĩ ũguo nĩ tũra interfere na ũrĩa mwĩrĩ wake ũrutaga ũguo ti ũndũ na maitho tikio kiratuma to no igwa ratwira o riria auma auma kuria uguo riria ataumira tari kuria ndari na thina uguo maitho makorwo matiri na thina na hanini na ndirikane murori nturi murehera tabarĩra ya dialysis oro haha at least nigetha one uria gwikagwo na reke ngwire ugima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ndagĩtarĩ mundu utonete maundu mamwe ri no utikage life just for granted okay mundu akire thabarĩ yake ĩrĩa matwaranaga na Ngai na rimwe gutiaga tondu tugukora mutura-inĩ ukaigwa gu complain no acoka ningĩ waririkana maundu mamwe ukira mwathani hey nda reverse kunegena gwako so daktari tuna kiuria kĩarĩrĩ jicho ya left imetilt nimeenda kwa macho na haijakuwa sawa imetilt ogo tilting ogo delitire align delitire align exactly ogo nĩ kuga maitho make matirarora hamwe nĩkĩ gĩtũmi nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩtũmi tondũ mũndũ ũcio ũroria nĩ mũndũ mũgima nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ritho rĩrĩ korwo rĩtekũrora rĩngĩ nĩ kaũndũ goka kana nĩ kaũndũ atũire nako angĩkorwo nĩ kaũndũ goka nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũcario nĩkĩ gĩtũmi tondũ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ona hena kanyamũ gatindĩkĩte kana kahinyĩte nyama ĩrĩa controlaga maitho nĩguo marore mbere kana igũrũ kana thĩ ĩkorwo ĩhihinye no age kuona wega ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya yanjĩrĩirie rĩ akorwo nĩ mũndũ ranjĩrĩirie rĩu rĩ nĩ ekwenda kũrorwo to no one nginya onakĩrwo nĩ ekwenda kũhũrwo nginya mbica tũmenye nĩkĩ akorwo nĩ kana kanina gatũire ũguo rĩ kuma gũciarwo rĩ rĩngĩ no gũkorwo nĩ harĩa iciarĩrwo gaciarirwo karĩ ona kengeza ona kangĩcokio rĩngĩ no igue mũndũ ũcio akiuga ndarona wega still kana karĩa ngũkwĩraga kana kũrĩa matu explanation ĩyo waheana ya uguo waheana ya gukorwo hitarĩngĩ rĩtiratũma ritho rĩthiũrũrũke wega exactly ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa wagathondekire so na kwarĩ tene it was 2021 tondũ ikuti afya marĩ gũkũ kuma rĩ 2021 2 and 3 there
Alright, so tuthi haha hariri Wambo toria ndagitari riu haha niho ndirenda tunyitane na ritho riria gutilte Wambo toria ndagitari ritho gutuika ati ni detached ni kuga ritigithondekeka ringi ni ni Elijah Ng'ang'a kuma Kinangop ndagitari ritho gutuika detached ni kuga atia atumira detached no ageuga ringi ni retinal detachment yukaga riri ritho rikoragwo rina ria ithatu na riri ya thiini muno ri itagwo retina na retina ri ikoragwo ithondeketwo ni turia twiri tunyitanite uguo na ti kunyitana pi uguo ati turia tutu hangi ukondu ri no tutigane ta mundu wina cukari diabetic ri ni agiaga na retinal detachment na detachment iyo ri ni kurekania gwa turia tutu twiri tuthona haria retina tukarekania atia twarekania uguo niguo tugaga ni agia na retinal detachment tondu turia tuturi ni twarekania no tutingiuga the eye is detached ko detach ni kweherania uguo kuga ritho ni detach ni kweheria igakorwo tintanite na mwiri uguo ndirageria gwiciria arageria kwari uhoro wa retinal detachment angikorwo na retinal detachment ni cokagio ni vitreoretinal surgeon tondu angikorwo hare hena gathaka mathiaga makaruta magacoka magekira silicone oil haha igatirika karitina kau karia kau gagaikara kanyitanite na mundu wina retinal detachment ndagirwo ni guikara muno tondu angikara editachite uguo ringi ona thie eherio ni akaga kuona na ritho riu uguo ingimwira okorwo okire ro riu ri tani atengere athia thondekwo na ihenya niguo ritho riake ritikae kura ndugituhe taro wa maitho wa you know wa your parting shot good umothe twaria muno andu ndaigua makeria horo wa diabetic na ndaigua makeria horo wa optic nerve diabetic na optic nerve ni itwaranaga ni undu ciothe cina haria thutha na ingiaga guthaitirwo mundu no ore maitho riria mundu akorwo na cukari ri na cukari ucio ni urathukia maitho ri ona tari urathukia maitho ni anjirie kuroragwo maitho make tene o mwaka rita rimwe wa cukari niguo gathie kurorwo tungiona ni haragia gathina ri no tu intervene na tuguteithiririe na njira iriku no tugerie ku control cukari waku kana okorwo ni kuraura na kuria thiini no tuguthece cindano ciana cia ritho na kuria thiini kana okorwo ti uguo no twike laser na kugikorwo ni kurarekania ri no tugwike repair retinal detachment na angikorwo ina pressure ya ritho ni thukagia optic nerve kaimana anjiria kurorwo pressure yaku ya maitho wakinyia miaka 40 niguo tugerie kurigiriria tondu ungiaga gwika uguo ritho riaku ni no riure na kurigiriria tugaga ni kwega ukira kuhonia thank you so much tugutigira hau ona mugiku neugaga waga gutiga nduikora koguo no muhaka utige nigetha ugakora na nitukwenda gukora tabarira ya muthenya wa rucio na tukuririkanie ati hindi ciothe wina ugima mwega wa mwiri tamaka ndubataraga gutinda ukiumenya ati rucio na kiriniki ati ngani uhingiirwo gikia ngani uranyua dawa iriku thaa cigana acio mothe makoragwo ari kirathimo tarona riria mwaroria mundu niguo menyaga haya ititheru so nikio ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo wina guo gacokagiria Ngai ngatho bye bye god bless you